Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Kũrĩ arĩa makoretwo makĩringa itherũ matanya make ma gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩire atĩ ti ndia arageria gũthima ũriku wayo nĩ gwĩthukia ethukĩtie, agataũkĩrwo atĩ nowe ũrĩ na wendi na ũhoti ũrĩa mũnene wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Rigathĩ aratĩtĩrithia atĩ ona angĩkorwo nĩ maiguithanĩirie ta mwena wa mũng'ethanĩro atĩ makaruta mũndũ ũmwe ahũranĩre gĩturwa gĩa president, gũtirĩ tigiti ũkaheanwo hatarĩ gũthũrima ũhoti wa mũndũ wa gũcokanĩrĩria kura, ũcamba wa kũng'ethanĩra na President Ruto na hinya wa gũthiũrũrũka bũrũri handũ warũma kũmatha kura. No kũrĩ andũ ndaigua makiuga ĩĩ Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩirie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura. Kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? Mũcoro wa Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kura cia Gema, Ikamba na Maathai, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩmũteithĩrĩria kwamba kĩondo gĩake na makĩria ma kura mirioni 10. Kuoha rũrĩrĩ ruoka bi, Rigathĩ arenda ithurano-inĩ nini cia wondi iria ciĩrĩgĩrĩirwo Narok na Kajiado, Agĩkũyũ mehande na atongoria a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa mena tigiti wa DCP, rũrũ rũkorwo rũrĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa thiritũ njerũ ya ũteti. No ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi na nĩ ũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũcapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia. No mũtĩ ũrĩa atemanĩtie na ũrarakĩte atongoria a kĩrĩma makĩria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ kũria aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura atongoria arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ mwerekera ũyũ nĩ wa bata tondũ nĩguo ũkahotithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩna kĩene thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka, ona gũtuĩka andũ amwe mataũrĩte mĩario ĩno ta wendi wa Rigathĩ wa kwĩmathĩra kĩũgata kĩa Raila Odinga ũteti-inĩ na namba cia gũtũma etagwo metha-inĩ ya ũgai wa keki ya bũrũri nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota, tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacengirwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno kenda gwa ikũmi, kenda kwa noti. Rĩu Rigathĩ aroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru na kĩarie na ũrũmwe hatarĩ kwahũkana. Arĩ mũnini wa president, Rigathĩ atongoririe gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũndũra wendi wa President Ruto ithurano-inĩ cia ambunge a Afrika ya irathĩro na andũ a kĩrĩma magĩthurwo na ũrũmwe ũyũ wa atongoria na atongorio nĩguo anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie kũgitĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ ĩno na thirikari-inĩ iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro, Karatina Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.